ino itagwo ngingo ya gitunguru na nikio wonaga tuoka tugakwiraga niki kiume gitunguru tari ureka atia. Yes. Karibu sana darasa. Kwenda mwendere na githomo kiu. Halo. Mwega muno Mrs. Maina. Nikwega muno. Na ndi mwega onanie. No ndona gitunguru ni murimite wega muno. Na niki kingi mukorwo murimite thiini wa Jubilee Farm? Ni turimite waru. Waru? Certified seeds. Yes. Na tukarima mboga. Mboga. Turimite mburi cia ndomba. Mburi cia ndomba. Nguku. Cia matumbi. Na ngurwe. Ciothe cie thiini wa mugunda this one. Jubilee Farm. Thank you so much. Ndu kireke twaragie na mutaramu uyu ui. Hau atigirira ri ni njui ni ekwenderea. Itiguo ndina rutha. Wina rutha? Asante sana. Uhoro wa thuku wanya guthie. Reke ndekererie madam nigetha nake tutigwo nawe ugitutariria. Ngwenda wambe ugeithie mwiroreri na utwire muthenya wa umuthi niki ugwikaga thiini wa Jubilee Farm. Geithika mwiroreri wa mugambo wa murimi nie titagwo thuku wanya guthie na ndi mutaramu wa urimi na umuthi tugukite guku mugunda uyu ni wa Mr. Maina. Yes. Witagwo Jubilee Farm. Yes. Na tukoretwo tugiteithania nake kahinda kaiganona niguo ni tuturai na mboga hindi wengi na turahanda gitunguru giki wakora niguo ni tukoretwo na mathina maria nguko ngikugwetera na tukoretwo na successful stories. Yes. No ni ageretie turakena aborugamire hau riu kiria tukwambirira ri tutikwambirira na giki nyitite na ndikwambirira na giki unyitite giki ni ngunyita ndirenda nyambe ngwire indo iria ciothe ndarikia kuona mugunda uyu ni ndona wina mixed farming ni ruo ingiuga mixed farming tondu kuma kuria twambiriirio kuria Kianda kwina waru kwina mboga kwina kindu gigwitwo thibinaci kwina gitunguru no ngwende twambiriirie kuma haria twambiriirie na haha ni uhoro wigi maine na waru mitwagweterwo uhoro wa seed propagation no nyende wambe ututaurire seed propagation nigetha mundu amenye waru ku multiply mbegu ni kuga atia murimi ahote kumenya multiplication ya mbegu ni kuga atia na utweherie notion ya ati arimi aria maugaga nyina wa Njiko ni arahandite waru koguo tukagira mbegu kwao kwa nyina wa Njiko utwire ngurania bwana Maina na nyina wa Njiko uyu urahandite waru to ni ahandite tukagire mbegu niki. Thank you. Mr. Kimani kana ithe mugunda uturi ni seed multiplier. Yes. Seed multiplier ni kuga ati mundu ucio ni ahetwo wigiririki kana ena umenyo wa ku multiply mbegu iria itagwo seed pure seed. Pure seed ni takumina mbegu iyo ndiri yahandwo kundu kungi. No yo ya nyina wa Njiko iyo ya kugura na marebe na ma 20 liter buckets iyo yahanditwo kwa nyina wa Njiko na igakuwa mirimu iria yari kuu tiri-ini niguo egoka kumikuwa mitware gwaku na thina ucio. No mbegu ino iguku ya seed multiplier uyu hetwo rutha ni Kefis uyu hetwo rutha ni seed multiplier. Official certified seed multiplier yo ndiri na mathina ona mamwe. Koguo wi hau no renda mbegu ya mundu mbegu itari na mathina ona mamwe wagirirwo guka guku ugure mbegu iyo tondu ndiri na murimu ona umwe na ndiri handwo kundu kungi. Ni tugubatara gukorwo tugicagura waru na nigetha tuhote kumenya waru iria yakurio mbegu iyo yakurio ni iri kwigukorwo i njega na ni njira iriku njega ya guthie kuhanda waru riu nie ndita murimi ngigura kuma kwi Maina guthie kuhanda mbegu iria irekwo seed multiplication guku itagwo Shagi na Shagi ni short form ya Shagiria. Arimi ingi matikoragwo makimenya ritwa Shagiria umire ku kimiti ni kuga Shagiria na uria kwa happenire ni ati andu ingi meciragia Shagi ni yo mbegu iria njega muno no kiri ngienda kuga ni ati kwi mbegu ingi nyingi taru Shagi ikoretwo bururi wa Kenya miaka 20 tuthiete nayo riu miaka 20 years tukoretwo nayo no andu ingi matire mamenya kudiru nayo. Undu wa mbere Shagi yendeirwo maundu mana. Kindu kia mbere kira Shagi yendeirwo ni gukorwo ni ari maturity no ona uria tuonio kuma riria handirwo mieri 3 ugakorwo wina waru ciaku. Namba igiri ni multipurpose. Multipurpose kimiti ni kuga ati nyamu no uruge mukimo no uruge gitoero no uruge crisps no thondeke flakes na nikio andu mamiedeire guku bururi wa Kenya. Kindu kiu kingi ni mirimu. Shagi ndikoragwo ikinyitwo ni mirimu muno ona okorwo ni ihotagwo muno ni heho na ni ikoragwo ikihotwo muno ni kindu gitagwo bacteria wilt kana kuhoha. Kindu kiu kingi ni thoko tondu riu andu aingi metikitie uhoro wa thoko wa Shagi ni ona mbemwe iyo ngithi na waru ingi uke na Dutch uke na waru ta Gorofu uke na Makis andu aingi megukuria ino nayo ni yako no Shagi ugakora andu ni mametikirire muno no riri andu aingi matire mamenya Shagi ti ati niyo the best yielder ti ati niyo ikoragwo na waru iria nyingi muno ti ati niyo ikoragwo ikigiririria mirimu muno no thiini wa arimi 100 80 marimaga Shagi
githomo kiega muno warikia gutunengera kia waru riu tungiaririria maundu megi gitunguru na kuria guothe twacera nawe ni wikaga kindu gitagwo score na score itu yo muthi tukwariria 1 to 10 tuhote gwikira haria Bwana Maina kana Jubilee Farm twariria uhoro wigi gitunguru giki tungi score atia. Mr. Maina ngimuhe ndiramuhe 6.5 niguo out of 10 yes iyo ni 65%. Yes. Na kindu kia mbere da muima max kindu kia mbere ni irrigation schedule yake. Mr. Maina ena mai maingi muno. Mr. Maina ni akoretwo ategwika schedule njega agakorwo hihi irrigation ciake ti uniform hau niho ndirenda kumina na nikio warora mugunda uyu kwina patches iria sina gitunguru githaka ugathie gicigo kingi gitire na itunguru sina ngwaci ugathie kungi kiuru patches icio ni kuria mai matarakinya. Okay. Aya ari ona mathina mangi maria matari on his circle of control na taruhuho kundu guku heho muno kundu guku kwiruhuho muno toni urakiona tu windward side ya Mount Kenya koguo ni kumina kundu guku gitunguru kana mumera uturaga ukiina uguo noguo ruzaga mai maita maingi koguo no ekwenda a improve mai make to ni marora muno ririkana riria kwina huhukanio na riua niguo mumera uteya mai maingi na nikio wona gitira perform ta kiria gia kiawara ta kiria gia kundu gugwitwo Ortum niguo ta kiria gitunguru kia na kuria Kieni nikio gitaneka wega mwena uyu ni undu wa ruhuho ru na heho iyo niguo. Yes. Gitunguru giki gigukuri hihi thu imwe wona iria hotete ku affect gitunguru giki thu ya mbere ya gitunguru taruta guku kwa Maina ni ria ni ndona ena thina wa ria muno tondu ndakora andu a wira ingi muno makimunya physically na wamuria gakwira ni matengerana ni undu wa mai tondu ria riguka ni undu wa mai. Yes. Ni ngoretwo ngira andu horo wa kumanage ria thiini wa gitunguru niguo na njugaga atiriri it is very simple wathondeka bed ciaku ni kuri ndawa iria ithiaga igathatia mbegu cia ria iria citiri-ini niguo utigetie thiko 10 niguo thamie gitunguru giaku kuma tuta-ini guka thiini wa bed ciaku mugunda kwenda we huragwo ukamba ugaita mai bed-ini ciaku ugacoka ukahura ndawa ni gufunikaga mbegu iria ciothe cie kuu tiri-ini turugi na tutambi turia warikia kuona twi thiini wa gitunguru giki hiyo ungihota gutwira ni ta turiku kwina thrips nyingi muno na thrips ni gatambi gakoragwo gega gitunguru gitiri thu nyingi muno no thu iria ikoragwo i major ni thrips ungera kurora uhinguraga njegeke cia gitunguru uguo ukona tugunyu turathie twa yellow tuceke tu ni twitaga thrips na tunyuaga mai tukanyua mai ma gitunguru giaku giakorwo gikihunyuku uthiaga kwa murimi ugakora gitunguru yake ni kiahunyukire gio iyo ni thrips tohuranaga nayo na ndawa itagwo Majestic ugathie ukahuhira Majestic ukahuhira wega mathangu-ini thrips icio igathira na ikaumana nigetha murimi ahote ku achieve size ya gitunguru kiria arenda tondu njigua kuri mendaga ta gatunguru gaka riu gaka kanini kuri mundu endaga gitunguru kiria kinene kiria kia njamba gwakora ni kiria gia kuria kundu ngurani ta mathibitari mikawa-ini ona nyumba cia gendi ta tutaririe hihi size ya gitunguru editamainaga kuria ukendia gitunguru niguo and you are very right. Na thoko nyingi ya gitunguru gia Kenya ni medium na ungikora mikawa kundu guothe ugukora ni medium gitumi ni tondu gutwikaga ndwagirwo gutinia gitunguru ukiige ukaria rucio na murimi akienda gutageti thoko ya medium kana small size ni spacing haria hakuhanda spacing oria urakuhaniriria gitunguru ukihanda noguo gigukorwo gikinini tondu giatua kwarama uguo gikaigua mwenzake giatua guthi mwena gikaigua mwenzake koguo gitunguru ugikontrolaga na spacing na irrigation taru gitunguru giki kia Mr. Maina oko arenda size iyo egutigana na mai no kuma gikuma na gikiwe gukiwa ni kuhinga ngingo no ikoni renda kinenehe na kiongerere ni kuongerera mai koguo two things murimi agirwo kumenya ni undu wa market ni spacing ukihanda na irrigation njudu wa mundu ungienda utaramu kana mundu ungienda gukorwa gicererwo kana ona guthii kwamukira githomo giki hi mundu angimunyita na njira iriku mundu angikinjetha kuu kwa Facebook Jeremy C Thuku no anyone na nituceragira arimi nitukaga arimi aku tugagucerera kuu ri nona ndina rumoro na ngimite kuria gwitu Limuru koguo no ngikenete uguo namba yako ya thimu ni 0723 55 1963 ri mundu ungienda kunjariria mundu ungienda ngiuke ngimwerethe horo wa urimi no ukihurire na namba iyo kana ukinjethe Facebook Jeremy C Thuku. Thank you muno na tugacokia ngatho na wendelee guthomithia arimi. Asante. Nie
ndikuongerera undu ungi ndenda kuga ngatho cia mwanya we twakorwo turi o nawe kuma rira tukiambiriirie thiini wa mugunda uyu witagwo Jubilee Farm maingi ni maria twarikia guthoma na ni twarikia guthomithio uhoro wa waru twathomithio uhoro wa gitunguru na twathomithio uhoro wa gwika nginya kindu gitagwo value addition ya gukorwo ati we niwo kwamba kuhuthira kirio we urarima nigetha uhote gukiendia kuria kungi ukotha kwendia mutaramu nake ni akuhutiria njira njega ya kuhota kurora gitunguru giaku gutigirira mai ni marathii ikwari na maundu mangi maingi maria twathomithio nie ndikota kuongerera undu ungi no njugire Ngai wa muoyo etekere gukurathima o nginyagia kiumia gigoka Kimiti wa Gitau no rio ritwa riakwa tabarira ni ria hotani tabarira namba 1 mugambo wa murimi kuma guku mwena wa Narumoro tuganire hamwe twaririe ndina waru tukwenjete Bwana Maina niwe ndirahangania nake anigonge hiyo kirebe hata mimi niende nikapande waru gitunguru ndikendia gitua gia kuigana gwikira muhuko no uyu naona gaka ndigutiga nguthie kukarira kuria BNB ni ndathie